na makuona na marakomenya magwetere turi tone na mani nditagwo Kimani wa Matangi na ndi senator wa Kiambu na muteteri wa andu a Kiambu na Kenya na wira wakwa wa bunge ya senate ni wira nyendete muno kuruta. Yes, na santi niro kujita muthenya umothe kuri hihi mundu to ritwa Kimani wa Matangi ni wa ciandro na ritwa wa Matangi rugano ru ni ndiroheanaga muno na ni njuragio kiurikio maita maingi. Wa Matangi ndahirwo ni andu a Kiambu kwambiriria mwaka wa 2004. Hindo niguo ndambiriirie wira wakwa wa kuhakikisha ati ni twanina thina wa kuigira mai matheru thina wa kaunti ya Kiambu tondu ndaturite ndi muruti wira wa community na thutha wa gucerera community ya Kiambu muno makire ndambiriirie mwena witagwo Ndia thina wa Kiambu county na kundu kuu gwi thina munene muno wa mai. So ndathiaga kuu ndona thina uria wiku na twanjia guteithania na andu acio ngimarehera aja ya uria mariigagira mai na ngimarehera matangi maria ogoneta mathukuru ma ciana cia ndigwa micii ya thini makanitha-ini mathukuru ma kawaida acio othe ngimathondekera program tumaheaga matangi hatari marihio na mamwe na tukamatwarira tukamondia megu state matangi nigetha mahote gutaha mai kuma ogone mavatini ma nyumba ciao kana thini wa roof kuma roof-ini cia kiria koguo program igituika popular. Leo ndathie gitungatira andu ku andu makoranagia ati mundu ucio uma haha ni uriku makero ni Kimani uriku uria wa Matangi rito rikinyitira hau na ni wira tukiruta nginya muthenya wa umuthi reke njuge nginyagia umuthi tuheanite matangi thini wa bururi wa Kenya tondu program itu yathire ikinyita bururi wothe riu tuheanite matangi makiria ma matangi ngiri 21,000 na no turathi na mbere. Ona umuthi ni njuko rio mundu nyitire itangi kana mbere thini wa bururi wa Kenya na muno makiria thini wa county. Thengi muno muheshimiwa gwenda nigetha andu magakoragwo magitaukwo wega o haria o mundu akiumite na haria ararete. Thank you. Akwa hinda riri wi senator wa Kiambu atobe tuhutie na ihenya nigetha tuhote kuikulika thini wa kiuria gitu ri wira wa senator ni uriku kuringana na katiba itu ya Kenya. Senator ahetwo wira wa gukorwo akirugamirira maundu ma county thini wa bunge ya senate tondu kuringana na uria katiba itu yathondekirwo ati twina bunge igiri. Bunge ya mbere ni ya National Assembly. National Assembly irugamagirira maundu maria megie etagwo na githungu majoritarian. Nikio wonaga maita maingi angikonta andu aya tucindanaga nao gi siasa andu akondi ugwa makihende cio the tyranny of numbers. Thini wa National Assembly guikagio kura kuringana na uingi wa andu. Thini wa Senate guikagio kura ya kuiganania uingi ucio nigetha kuhakikishwa ati oro kundu no o andu ni magia na haki yao. Na koguo mundu as senator warike guthurwo senator ni kurugamirira interest kana maundu ma county yaku maria marahusikana na ogoro ni ugai wa besha muhuthirire wa besha uria besha cikuonekana haiko hena mararamiko kana maundu mangi mekwenda kurehwo thini wa bunge yo hihi nigetha agikorwo ta county yaku igie na besha cikuongerereka na guthondeka maundu hihi ngikuhe muhiano wa naihenya ni kuririkana kuhinde njiraga guthii igoti-ini ta senator wa Kiambu ngithie kuraramika na ngiuga ati mugaire wa besha uria cikoretwo cikigayo thini wa bururi wa Kenya ukoretwo wi wa kuhinyiriria county iria ciri andu aingi. Kiambu ĩ county imwe ya icio na besha ciagayo ukona ati iria nyingi ciathie county iria cia andu anini tondu ciragayo ikerwo ati ogoni kuria kwina bururi munene nene kuria kwina thina hihi maybe kuringana na githimi gia thina kiria gikiritwo na ndu gutikire kundu gutari thina nginya Kiambu na koguo ngithi igoti-ini nigetha tuhakikishe ati mugaire wa besha uria cigukorwo cikigayo ukorwo ukirongoreria kuria kwina andu aingi tondu kuu nikuo mabataro me maingi na nikuo kwina thini aingi. Kwa muhiano tareke hihi guhe example ya naihenya no imagine ungeringaniria hihi county ta ya Marsabit na Kiambu ni county iriku ingirwo ati ina andu aingi mena uvatari wa guteithio kuringana na hihi besha iria cingihota guteithia kana kwagiriria muturire wao. Anjere heanagwo na ihenya ukwirwo Marsabit
ugitara andũ arĩa me thĩinĩ wa Marsabit ona gũtuĩka gũtirĩ atĩ mĩberethi ya maĩ mĩingĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti ta mũhiano ta kaunti ya Kiambu ugitara andũ arĩa me icagi iria ciĩ Kiambu kuma Gĩthogoro na Gĩtambaya na Kĩandutu na Misiri ũngĩongerera andũ acio othe matarĩ ũmwe andũ acio coke ũtarĩ kũringana na index ĩrĩa iheanĩtwo nĩ United Nations UN atĩ angĩkorwo mũndũ ndakoragwo akĩona thĩinĩ wa famĩlĩ yake mbeca itakinyĩte ciringi 100 ĩyo nĩ ndora ĩmwe mũndũ ũcio nĩ mũthĩni koguo ũngĩtara athĩni arĩa me thĩinĩ wa kaunti ta ya Kiambu na ũtarĩ arĩa megũkorwo me Marsabit mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩteithio nĩ mbeca iria cigĩtwo nĩ thirikari cia gũteithia mũthĩni gũtirĩ kaunti ya thĩinĩ gũkĩra Kiambu ũhũthĩrĩte paramita koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua ngiuga atĩ senator agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria andũ ake thĩinĩ wa kaunti yake nĩgetha gũkagĩa na ũigananu thĩinĩ wa mawatho na mũgaĩre wa mbeca rĩu nĩ example tonake mũndũ ũngĩ kũndũ kũngĩ kuga na ithuĩ tũrenda kũheo mbeca nyingĩ nĩkĩ tondũ andũ gwitũ nao matirĩ gĩkĩ na matirĩ gĩkĩ Mheshimiwa nĩ watũhingũrĩra njĩra njega mũno rĩu ya gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa nderetitũ wega governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcokia ciũria kũrĩ Senate kana kũrĩ County Assembly governor agĩrĩirwo nĩ gũcokia ciũria wa mbere kũringana na katiba itũ angĩkorwo nĩ ciũria cia kuma mĩbangĩre ya budget tondũ budget ũmenye ĩbangagwo thĩinĩ wa County Assembly nyamũ ĩrĩa ĩtagwo appropriations bill hau nĩho yambagĩrĩria kuga twĩna mbeca ici nĩcio tũkaheo mabataro marĩa me thĩinĩ wa county nĩ maya tũkwenda gũkanekĩrwo no marĩkia mũtaratara ũrĩa wĩtagwo public participation hĩndĩ ĩrĩa marabanga ũrĩa mbeca cikahũthĩrwo kũbangagĩrwo thĩinĩ wa County Assembly marĩkia kũhetũkia budget thĩinĩ wa County Assembly nacio mbeca ciumaga thĩinĩ kana kuma gwĩ thirikari ĩrĩa nene national government cigoka through bunge National Assembly then igoka gwĩ Senate tondũ National Assembly nĩyo hetũkagia revenue bill ĩgacoka rĩu nayo Senate ĩkahetũkia bill ya allocations bill icio nĩcio mbeca iria cithiaga kũrĩ county ciathiĩ nĩcio cigũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ budget ĩrĩa ĩthondekirwo nĩ County Assembly koguo harĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩkwo oro kĩmũthenya mũhũthĩrĩre wa mbeca ũrĩa gũthire mũbango ũyũ nĩ ũthire ũrĩa kwagĩrĩire harĩ maũndũ marĩa marabangwo oro mũthenya icio nĩ ciũria cia gũcokio kwĩ County Assembly nĩ governor wĩra ũcio warĩkia kũrutwo wothe na mahũthĩra mbeca iria mahũthĩra nake Auditor General agoka ageka mathabu mau me mothe me overall ũngĩrora ĩkorwo nĩ thĩinĩ wa County Assembly hena MCA wa ward ĩno na ward ĩno kwĩ member wa kamĩtĩ ĩrĩa na kamĩtĩ ĩno maũndũ mau megũkorwo makĩmarora kĩmwanya ongorwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩkarora nake Auditor General okaga akarora maũndũ mau me mothe akaruta report akoiga county ĩno ĩyothe mwena wa Assembly mwena wa wabici ya governor marahũthĩra mbeca ciao na njĩra ici Constitution itũ article 96 yugĩte atĩ Senate ihetwo wĩra wa kũrora mũhũthĩrĩre wa mbeca iria ciumaga kwĩ national government igathiĩ gwĩ county government koguo Senator wĩra wake na wĩra wa Senate overall hĩndĩ ĩrĩa governor aracokia ciũria iria ciothe ciũrio nĩ Auditor General article 229 ya Constitution ya katiba ithoiga atĩ Auditor General arĩkia kũria ciũria icio report iyo arutaga yagĩrĩirwo nĩ kũrehwo thĩinĩ wa bunge ya Senate koguo Senate ĩgaikara kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo Public Accounts Committee na niĩ ndĩ member wa Public Accounts Committee tũgaikara thĩ rĩu tũkanjia gũthiĩ through report iyo kĩũria kĩrarĩ gĩkĩ kĩraimĩte mwena ũrĩa mbeca ciathire harĩa koguo ciũria icio ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio gwĩ Senate Mheshimiwa nĩ kĩĩ gĩgũtũma hihi ũkona governors ta mataraiguaga tũhũthĩre gĩthũngũ comfortable gũikara nginya gĩikaro kĩmwe na senator makĩarĩrĩria ciĩgiĩ mathabu kana ciũria icio ũkona ta iratuĩka personal nĩ ta irorio ciĩ na mwerekero ũngĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi nĩ tondũ mũmathi na mũhũthĩri matingĩkorwo maita maingĩ makĩona ũndũ ũmwe tondũ mũmathi rĩngĩ nĩ aiguaga ruo ũkĩmenya harĩa ũkũrĩte indo
na thina uria wiho kana ruo ruria rwiho na kuhihinya na kuria kwiho ukimatha indo iriku wacoka woka wigirira metha-ini muhuthiri ni governor akihuthira maita maingi no akorwo atari na reciria kana kumenya kana gutaukirwo ni vata wa kuhakikisha ati mbeca icio ni irahuthirwo na njira iria yagirire na maita maingi kiria gitumaga wone hakihiana ta hagia na mugayukano ucio ni tondu ni thini wa kaunti ya Kiambu ni ngukwira ati mbeca iria ciothe cirarikire gutumwo kuma national government kinya nduru ya mwisho ni mbeca ici na koguo ni ndiramenya ingirora vale kuringana na budget iria yarutwo na maundu maria mareko ni ngumenya hindi ya maundu mareko na njira iria tagirire hindi iria budget itanathondekwo ikuhota guteithia mundu ria wi thini wa kaunti kuma kuria kianda na koguo hindi ya kurania ciuria icio no nginyagia haregia njukiriria gwiciria governors aria twina ni makoretwo makihuthira kigina kiria inyuta senators mukoragwo mukimatha mukarehe thini wa county ingikwira 80% no 80% na ya governors matuhuthiraga mbeca icio na njira iria ciagirire njira iria yagirire na ni tondu thina ucio wambagiriria kuma o kihumo tondu governor aingi more than 80% yo magitonya thina wa giti kiu they have no plan matire plan oro na imwe magitonya hau ya ndarikia guthurwo kana ngithi gwitia giti gikiri ni maundu mariku ndirenda gwika utari na athungu maigaga if you fail to plan you plan to fail koguo akiingira watari na muvango arikia kunyita kimanjika gikia mbeca gioka riu kiundu giki goka hare hagoka riu mbeca igoko cikihuthuritha na muvango secondly umenye undu witagwo ungumania kana corruption ni kindu kimwe gikoretwo gigithinia bururi uyu kuma thi kinya iguru kuma left kinya right na maita maingi governors aria maigirire itini na andu aria menao thini wa county government ciao ni tondu wa mbere umenye makiingira thini wa ite icio gutiari na magavana mangi mari mbere-ini kana wabici ingi cia CEC na aria makorwo me wabici-ini icio gutiari na ngia ni wa mbere koguo mokire magikora kiwanja githeru gitari mawatho na ni waitirwo mbeca haha koguo aingi manjia kuhuthira mune kuoya gwetera haha guoya gwikira wa thutha ucio ni guthina uria munene ukoretwo kiria counties na hihi ngikwira to muthe tondu ndakora ndi member wa public accounts committee umuthe tugithikiriria counties tuma na county igiri na county imwe tuma nayo negia ya mwena wa Nyanza ya Siaya na maundu maria ukuigwa makirwo hau na ngucia kuhinda na ndagwetete horo cio haha tulehirwo irwa rigano kuma county assembly yao ya Siaya mariga riu mutwire ora mungituteithia mwe public accounts committee tondu governor witu ri aheaga mutumia wake ciringi 500 oro mweri na deputy governor aheaga mutumia wake 100 mau mana oro mweri andu a county assembly magaturia mungiteithia county itu na njira iriku nikuririkana hindi ngi haha ngikuhe rugano ngakwira ati wale turihagirwo queries imwe ukarigwo ona ukwambiriria ha nidaheanire example haha hindi ngi ya county imwe twaroraga ukona mundu arehwo na ciuria cia auditor general arerwo mundu uyu ni ahuthirire ciringi imwe milioni 100 ria twendi kuga ati barabara ciothe ciake ni atugutithagia gutuguta na no igwa riu ino tondu wa mathaa ajuri kiuria kimwe ri senators monekaga kana gugituika ni gugituika ati senators ni kuona monaga ta mahetirie ni kuyaga tega senator makiriga tondu gatire mirire nema hihi kiu no gikorwo ni kio gitumi kiria gitumaga hihi senators mavurugane na magavana muno tondu nirona uria neraria nona ndareke ngwire mone meciria makwa na ndingihota gwiciriria andu aria angi no ko kuri mundu wiciragia uguo no ingikwira kuringana na meciria makwa uria manjiraga na uria nyonaga hali kuringana na katiba itu na especially hida twagire na devolution agikorwo ni hari undu umwe thiini wa bururi wa Kenya wagirirwo ni gutheria bururi uyu rita ringi wagirirwo ni gututwara ikinya ringi mbere litagacokwo na thutha ni devolution na koguo
mahetia maria manene tungika especially andu aria marathurirwo githurano giki kia mbere ni kwaga gutaukirwo ni uguo tucoke tuwe makinya maria magirire na tukorwo turugamite imara tondu tungiaga gwika uguo bururi uyu ndugacoka gukira ringi tungimisi ikinya riri gutiri ikinya ringi tungieterera reka kwa bururi uyu gukira uria devolution ingika na koguo hende wonaga na daria hakwa kile maita maingi wonaga gerugama ona thini wa kamiti ya public accounts ngorogo ndi umwe wale makorogo me very firm na uria gugwikwo na gutagwikwo especially na haria ciuria cikuririo na no gucokia kuringana na mwena kuma mwena account na umaweha na haria mbeca ciretwo nie ndietagirira njugaga nindi na ngaiga ni hiyo na cikurihio ngania nigetha cicokerio muingi tungiga gwika uguo rita riri reke ngwire we will never get it right. Okay. Na koguo hihi hinde iria andu mariga ati no koti ni hari mundu onaga ati hari hemirire hatire mirire uhoro wa kuria reke ngwire ukurikia guthie kuga ati wathi gucaria giti gia gutungatira muingi wachana na maneno ya kukula ungenda guthie kuria tigana na giti kia muingi ndiciri ndu guku biashara-ini ingi kwina indo cia kuria kuu no waiga wathi utungata-ini hudumia watu baba tukiaria no kugwetete kauga ati gicunji kia 80 hari igana ni counties iria itatwarithitio na njira njega hihi ni gwiciria iyo 20% kana gicunji kia 20 hari igana eta county ta iriko ugiuga hihi ni ikoretwo igitwarithio na njira iria yagirire well on head turiga horo icio riu gicunji kia 20% iyo ri tutiriga ati ni county ati ci na score ati aguma 80% kana ati ona 70% ni riu irakinya guma 55 hau gedu icio at least ni managerageria tondu kuingi cikoragwo na ndungenda kurora maundu maria mareka na ndikonda ati kuga ati he county ndirekera campaign ngaiga ici na ici ati cieka ati no we county imwe mundu athie gukarokona nima andu acio ni marageria ona me haria mari ni kuona andu acio ni marerutaniria na koguo tondu ni hinda ya campaign mundu andu matikae kuga ati ni ndirekera ati county fulani campaign koguo ndiguthie ati gitaraga ati ngania na ngania no ndakwira ungicara mukururo kuma hari igana uge ati aya niyo me below niyo me rungu rwa 50% hari performance ugukorwo ugitara more than 80% ya counties. Hii mheshimiwa maundu mariko ugitara hii ciugo ciaku cia muico tugikinya riu tondu no tugukinya ithurano-ini na no ithuĩ tugacagura na hihi wakorwo twahĩngĩcirwo na kũgũrwo na mbeca na ũguo hihi tũgeka nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtwĩra tũrore maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgĩcagũra mũtongoria? Thĩna ũmwe tũkoragwo twĩ naguo rĩu twakinya hĩndĩ ĩno ya ithurano wa mbere nĩ atĩ thaa ici andũ arĩa maikarĩte itĩ-inĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ especially angĩkorwo nĩ ta andũ arĩa marahũranĩra itĩ cia gavana na magavana marĩa me itĩ-inĩ rĩu makoretwo makĩnora hiũ na kũnora hiũ inoragwo na mũndũ ũrathiĩ ũgakora atĩ ahingũrĩte rĩu handũ ha kũhingagĩra indo kũiga kĩgĩna kĩrĩa kahũthĩra hĩndĩ ĩyo na wathiĩ wakora mũingĩ andũ matũrĩte mena thĩna andũ ũtaheaga services mũndũ ũtũire ũkagwa kundeithia mwana wako nĩarenda basarĩ na andũ acio ũtũire mahingĩrĩirie nja mũthenya wa hĩndĩ ya gĩthurano ũkerwo ũgetigia mĩeri 3 ũtuĩke nĩ hĩndĩ waruta birioni yaku ya gwĩtanga ũgathiĩ ũgakora ũrĩa ũgakora aya ũgakora imwana itũraga kũrĩa handũ ha kũmandĩkithia wĩra kana kũmathondekera ũrĩa marĩonaga mawĩra wambire kũmahingĩra mburĩki rĩu nĩ hĩndĩ wa makora na mbeca maita maingĩ andũ aitũ nĩ mahĩngĩcagwo kĩndũ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũyũ mbeca icio cia kũheo hĩndĩ ya campaign tũrĩaga mweri ũmwe kana mĩeri 3 maximum ũkĩrĩkia ũguo mũndũ ũrĩa mũrarĩaga ciake akagera wa thutha mũtikona na rĩngĩ mũkona na gĩatangathwo gĩa kerĩ angĩkorwo na ũũ nĩ ũndũ especially gĩtĩ kĩa governor thĩinĩ wa county governments gĩtĩ kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo mũndũ ũroka arũgama ũguo atara kana aguũria plan yake ya county uria arenda gutwara county na maundu maria egwika na ndahũthĩrire mũhiano mbere-inĩ ngiuga atĩ ta wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga twĩre president angĩkorwo nĩ ũrenda tũgũthuure ũtuĩke president wa Kenya ũtuonie manifesto yaku ũtwĩre ũrenda ũkaneka atĩa maũndũ marĩa ũrenda kũhingĩria mũingĩ nĩ maya nacio ciũria iria tũragia president ta Uhuru oro mũthenya nĩ arakire reri nĩ aratũthondekeire airport nĩ irarekire nĩ aratherehire kũrĩa energy rĩu energy nĩ ngũu bei maũndũ mau nĩ marĩa eranĩire nĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩke atĩ nĩ tũgũthura mũndũ atuĩke nĩ mũtongoria wa county na tũtiramũria
nĩ maũndũ marĩkũ we wĩ namo nĩ kĩoneki kĩrĩkũ wĩ nakĩo ũraiga ũgatũhĩngĩria hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gũkũhe kura, unless tũiguithanie na andũ aitũ atĩ tũkorwo tũrathurana on merit. Na he ũndũ ũmwe itariganagĩrwo nĩ kuga ngiuga ũhoro wa ithurano, especially ithurano cia gavana, tondũ gavana nĩwe CEO reke ngwĩre, na ndoiga ũguo niĩ ndĩ senator, tondũ thutha wa gũthiĩ kũmatha na gũcarania na indo ici wacihe kaunti-inĩ no nginya cikore mũbangi wa maũndũ, na mũbangi wa maũndũ no nginya akorwo akĩmenya ũrĩa areka, na no nginya akorwo nĩ eharĩirie nake kũbanga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo kũngĩtuĩka atĩ criteria kana maũndũ marĩa tũkũhũthĩra ma gũthura gavana nĩ ũhoro atĩ wa siasa, hũ nyingĩ, atĩ no rumanaga gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no maũndũ mau mothe mau matingĩteithia kaunti. Tũrore mũtongoria maũndũ marĩa ekĩte nginya na hau tũkinyĩte. Definitely no nginyagia tũkorwo tũkĩrora track record ya mũndũ ũyũ rĩ, nĩ record ĩrĩkũ nayo. Wa kerĩ, besides record yake rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we mwenyewe aroiga arũgamĩrĩire akorio ciũria namo, ũrĩa wonaga wathiĩ mwana athiĩ kĩgerio-inĩ athiaga akerwo answer ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, anja ĩno yume ĩno, no ũguo nĩguo kugĩte na wahĩtũka. Thank you mũno mheshimiwa. Na hihi kĩũria itangĩtĩkĩra kũriganĩrwo we mwaka wa 2017 ũrũgamĩrĩire senate-inĩ senator kana nĩ ũrenda gũikaikũrũka kana gũcoka thutha? Mwaka wa 2017 ũtigĩtie mĩeri ĩyo ĩtatũ tũkinyie December, nĩ ndoigire ndĩ wa matangi nginya mwaka wa 2016 December ngũkorwo ngĩtungatĩra mũingĩ wa Kiambu, ndirĩ ndĩranjia gwĩka campaign. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona twarĩa thigũkũ ya mweri 25 tũgĩthiĩ kũrũa ũguo tuge happy new year 2017, ũkanjĩra wa matangi ũcoke studio ũmũthĩ ũnjokerie kĩũria kĩrĩa ndakũririe ũrarũgama kĩharo nĩ ngakorwo ndĩkuo, tukorania kĩũria gĩa kũrĩa ngakorwo ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo. Rita rĩrĩ Kenya ndungatĩre andũ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgeria kũhingĩria mũingĩ wa Kiambu maingĩ mũno ma kũhakikisha atĩ mbeca nĩ ciathiĩ kũrĩa cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mbeca nĩ ciongerereka. Nĩ ngoretwo ngĩhĩtũkia mawatho maingĩ mũno, na thaa ici ndĩna watho wĩ metha-inĩ wa kũhakikisha atĩ ũretwo assumption of power by governance bill. Ũcio nĩ watho wa kũhakikisha atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia ithurano gavana arĩa othe maikarĩire itĩ nĩ magakorwo mũndũ agĩthiĩ kũhandova hena mũtaratara wa kũhandova ũrĩa mũndũ arĩga atĩ ici nĩcio indo iria ndĩramatĩte, nĩcio ici ndamũkinyĩria, nĩ ndakũnengera we wahota, kana nĩ ndĩrathiĩ na mbere na ndĩrathiĩ na njĩra ĩno. Nĩ hĩtũkĩtie mawatho magĩkinya he watho naguo njĩrĩga kũhĩtũkithia wa kũhakikisha atĩ ahũri a biacara wĩtagwo microfinance bill. Ũcio nĩ wa kũhakikisha atĩ naguo ahũri a biacara ici nini, ko nĩ mwendia wa rũa, angĩkorwo nĩ mwendia wa gĩkombe, hũko ũrĩa wĩ street-inĩ, mwendia wa marĩ, angĩkorwo nĩ mwendia wa iria, andũ acio othe makoragwo me rungu rwa microfinance nĩ marĩhotaga kũheo kana makagĩa access na rũni na gũtambũrwo nĩ thirikari atĩ acio nĩo matwaraga economy na mbere, na koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kĩgĩna kĩao gĩa kũaranamia biacara ciao kĩmwanya. Thengi mũno mheshimiwa, makĩria nĩ tondũ wa bills icio ciĩrĩ no tũhoeithie tondũ andũ aingĩ twĩ hau. Rĩu mathaa maitũ nĩ matũtengeria mũno ũguo tũgũtirĩhĩra hau, na ndakena mũno na igakũhũrĩra thimũ tũkĩrũgia mwaka ũguo igakorwo mbũrĩtie. No hũrĩre ngĩmwe, no hũrĩre ona mbere-inĩ tondũ maũndũ meho makuga no yo ya kũria harĩa ndĩrathiĩ hau nĩ hĩndĩ ya happy new year, no haha gatagatĩ-inĩ twĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩka ma kũhakikisha atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩra na nĩ twaruta